Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro ũtukũ wa ira, President William Ruto nĩ arahutĩrĩirie wĩrutĩri wake wa gũtheria bodi ya KEMSA ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo ĩkuruhanĩtio na ungumania. What you have said is correct. So, and I am doing something about it. We'll I see. don't want, I don't want to speak about it now. We'll see results then? Yes, you will see results. Mr. Naam, President, Mheshimiwa Rais. Naomba labda I want- I want to give you my commitment. I will clean up KEMSA. Whatever it takes. Mr. President, Whatever it a costs, I will clean question it up. related to that. Itanya-inĩ rĩa kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ, Ruto nĩ akanjĩte kwamũrwo kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dr. Josephine Mburu na ho gũbuta wĩra abithaa mũnene wa KEMSA Terry Ramadhani thutha wa bodi ĩno gũkuruhanio na ngukumio ya thũgũri ya neti cia kwĩgita mũrimũ wa malaria. Ihinda-inĩ o rĩu, Ruto nĩ amũrĩte Irũngũ Nyakera ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩa Daniel Rono. Andrew Mutava nĩwe ũkũnyitĩrĩra gĩturwa kĩa abithaa mũnene wa ihinda, kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha amũrĩte amemba erũ bodi-inĩ ĩno, arĩ nĩ hamwe na Hesbon Oyeko Omolo, Bernard Kipkirui, Jane Masiga na Jane Nyagaturi Mbatia. Bodi ya KEMSA yamũrĩkirwo rĩa mbere hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ kungumia ciringi birioni 7, mbeca iria ciarĩ cia gũteithĩrĩria mũingĩ kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. President Ruto akinyũkĩtie mogarũrũku maya rĩrĩ KEMSA ĩgũmĩirwo nĩ ngukumio ya ciringi birioni 3.7 thũgũri-inĩ ya neti cia kwĩgita mũrimũ wa malaria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũheani wa ngombo rwa kĩbũrũri Global Fund ũkanja thũgũri ĩno. Mogarũrũku-inĩ mangĩ, President nĩamũrĩte ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Kamau Thuge ta gavana wa bengi ya Central bũrũri-inĩ, na angĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri, Thuge ekuoya ithenya rĩa Patrick Njoroge ũrĩa itĩna rĩake rĩkirie kũinĩkĩrĩra keheri-inĩ na gũkorwo anatungata ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna hau kabere. Thuge anakorwo arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtara ministry ĩno na egũkorwo arĩ gavana wa 10 bengi-inĩ ya Central. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.